Igongona rĩa mathiko ma kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbere wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira Matu Wamae itũra-inĩ rĩa Gaikaibai Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri rĩgucĩrĩirie mũingĩ na atongoria a ngathĩ itiganĩte, othe makĩgathĩrĩria Matu nĩ kwĩhotha kũrĩa ehũthire ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ wa Mathira na bũrũri, oro hamwe na kũrũĩra ihoto cia arĩmi rĩrĩa athukĩirwo atongoria honge-inĩ itiganĩte. Huyu mzee amelala hapa ni shujaa wetu katika kaunti hii ya Nyeri, katika eneo la Mlima Kenya na Jamhuri ya Kenya. Ukweli ni kwamba huyu mzee wetu amechangia kiasi kikubwa sana katika maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. My beloved lived a good life. He loved life. He loved the family, and he has left a legacy. Dad was incredibly practical and bubbly with creative ideas, and we are so lucky that he passed on so much of his knowledge and skills to us. He worked and he enjoyed working. It was not a chore to him. It was not something he had to do to get anything else. He just liked to work. And when we have such an honorable man and we say he has gone to rest, I think we all agree that he has gone to rest, isn't it? Kuona ndereti ĩgiĩ kũririkanwo gwake thiũrũrũkĩirie ũtongoria mũkaru na kĩũrĩmi-inĩ oro hamwe na wonjoria, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ augĩte atĩ mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkũnina broka ciothe cia kahũa, macani na iria arĩa maragiria mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mbeca iria abatiĩ thutha wa kũruta wĩra na kĩo. Kuna ukora mingi sana ilifanywa mambo ya majani chai na kahawa na ile watu ya serikali ambayo imeondoka, na iko kazi yenu Senator Wahome ya kahawa, muunganishe ikuwe pamoja na majani chai, tusukume majani chai na kahawa at the same time because it's the same issue. Tafadhali. Gachagua ugĩte thirikari yũkĩte na mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme, akiuga matanya ma thirikari hĩtũku ma gũcokia riri wa mũrĩmi magire gũkinyanĩra, kuona arĩa mathirwo kĩbarũa gĩkĩ manyitanire na tũrĩa nĩme na kũrikia moko mĩhuko-inĩ ya arĩmi. It's the simple reason that Rigathĩ Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu Januari. Wamae akwĩte no ũkũrũ wa mĩaka 45 na gũtũũra ririkanagwo kumana na ikĩro ciake cia ũtongoria na itemi rĩake harĩ kũriũkia riri wa KCC nginyagia new KCC. I'll never forget that he kept all my paper birthday cards since it made me so happy. I love you so much, Kuka. Say hi to Dad for me. Kuka's absence can never be filled, but his legacy will remain a guiding force in our lives forever. Thank you. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.